Riu mwiroreri ni tugukorwo tukigarurira ni amu Gikuyu ugaga mbeu ti ya kinya kimwe tuguthie mwe kwa mwe nginya mwena uri ungi wa studio tunyitanire na Njoroge wa Kimani hamwe na ageni itu aria marikitie gwikinyia thini wa ndereti ya mutabruko witwa mohoro. Njoroge wa Kimani ni gatho gathoni wa Ng'ang'a mwirori wa Kameme TV muthenya wa umuthi ni muthenya uria ninge bunge korirwe geikiria ringi kwa ihinda ria ciumia ithatu thutha wa gukorwo mihango ya bunge ndingirutika na uria kwagiriire gukorwo ati kuri na kamiti itathondeketwo cia bunge. Oho ni tuko tukimurika maria makoretwo magikunuka ririkana muthenya wa ira mutongoria mung'ethaniro Raila Odinga akiaria na nyumba imwe ya mohoro kuma mabũrũri ma nanja ni agikorirwo akiuga kurabatarania guthondekwo thirikari gatagati gake na mugathe Uhuru Kenyatta. Maya ni mekuhoteka. Tuko tukinyitanira na mubunge wa Juja Francis Munywa wa Ititu odo umwe na Dr. Stanley Karaja ni mwaria wa maundu magi uteti. Gatho cia mwanya mweshimiwa odo umwe na ndagitari. Karibuni sana. Na twambiririe nawe mweshimiwa muthenya wa ira ni turakorirwo na mutino munene muno no uracungirira gikuo kia governor wa county ya Nyeri Mutigaire ndagitari wa Homega Kuri ndumiriri yaku ya mashaka ya kuri andu a Nyeri. Ndumiriri ohoro ucio ni turawaririe na ndumiriri yakwa kuri andu a Nyeri tondu ni muthuri urari muthuri mwega muno na ni turacemanitie nake na ndamwi mbere turacemanitie nake mena deputy governor wake hindira turetitwo ni president na turaria wega muno na aranjira ni kwenda ona njere Nyeri ni mundu riu ona ndungiraugire ni muthure governor urona gatari mundu wi haha thibi na riu hindi yo rucini aroka kwa mihango guko Kameme na kuria kungi koguo ndaraikara ati to ne governor wa Nyeri aikare ku no ithuothe ni tunyitanire pio pio ona bunge othe kinyona mwena wa mung'ethaniro othe ni tukuigua magituhe pole na ki na ni ijui riu ta president onake ni marakoretwo mamenyana na ni moya-ine ya mbere ni aramenyete Nyeri ni magia na mundu kuhota kunyitithania Nyeri wega muno na andu othe ni maramwendete ni gukorwo ona ndarahanaga governor no ugire no MCA tondu gutire kundu ataraingira nginya na gambuti na ki thiko icio arathuritwo ke witu amuige handu hega no miririe nginya family yake especially mwana uyu riu reka kigerio na Ngai witu atuigue mahoya maria turamuhoera. Ni gatho na ndagitari hihi ona ni ndumiriri cia ndu wa ugo wa kuragithire ira muno kuri andu a Nyeri tondu riu ni governor thini wa mieri 10 Nderitu Gachagua agithie ndu wa ndwari no gwagioka no Nyeri yo ni kieha muno kuri andu a Nyeri Central Block na bururi wothe na ni ari mundu urathiite nginya ikiro nyingi muno thini wa Africa koguo ni kieha muno na kwiyumiriria kuri andu othe na nari muthuri mwega muno utarendete ona ndirarikana hindi turacemanagia guku either ngithie K24 kana tugacemania haja tukamba tukareregeca na tukona na niki akinene muno na Ngai aramuhurukia handu hari hagiriire Ngai endaga andu ariega aroma makwega kuraga. Mweshimiwa tugicokereria ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi inioro ringicama mbaki ritihotaga gutiga mwaka wa 2007 ni kwagire maundu maria maumirire na tariki 28 mweri wa keri mwaka wa 2008 gukianirirwo ni guthondekwo thirikari ya urumwe wa kibururi. Miaka 10 thutha ucio muthenya wa ira mutongoria mung'ethaniro Raila Odinga ni arakorirwo akiuga ni arabatara kugie na thirikari ite kunyihiria mieri 6 we aruti andu ake na mugathe Uhuru Kenyatta aruti andu ake ni guthondekwo. Gwicirio no ri andu magirwo ni kunyita wega biu ni ati hindi no katiba ino twinayo ya thondekagwo ona muno makaraga me mwena umwe na president witu katiba ino igithondekwo tondu katiba ino hindi ri ya thondekagwo manyitanite maundu-ini maingi muno na hindi ri ya thondekagwo kuri andu mareganire nayo ta Ruto no riu we ari mwena uyu ungi wa Kibaki na president Uhuru na ari ni hituke iyo 20% nitukarora tondu 80% ni njega riu uria kuhana ni uria president araugire angikorwo ni uthuritwo we wi president ono tige mundu na kura cigana ona America ni aronire uria korathire wagireirwo we ukehitithio to niguo katiba yugite na nikio president araiga athiriri nusu mukateri iraima hana ni katiba iri kwarahuthira angirauga athiriri nie na nie ndirari na baigiri
na to ndirai namba igiri ndiratigitwo na kura cigana ona katiba irauga atiriri no tuthondeke nusu mkate atiri handu hari arauga ati katiba na wangirinde muira gutiri handu auga nusu mkate nake president hindi no riu anara twitaga kuga ati githurano gicokerwo twarehete thina muno turi twahotete na kura nyingi muno milioni 1.4 million votes na twita state house twiciretie athie gutwira riu ni twahota wega athie gutwira turona TV ni akiuga githurano gicokwo to ni thayo endaga riu koguo na hindi ri urona agiikara guku wi na riu agacoka niguo tukumeraga acio ni uraiguire ngiuga no muthi nguthukite muno ngera mundu we angikorwo we wi mubunge wa mung'ethaniro wikira aha kiara ati nigetha uheo thiku ugacoka ukauma umenye umuthi tuma na uru muingi muno wikira kiara kaingira riu tutikwendaga uhoro ucio no bururi uyu witu ndwagireirwo ati ni kwagia maundu agakoragwo niguo ya America niku gutire America undu iroka gututeithia guku ina mawatho mao na ithuĩ twina mawatho maitu kwina mawakiri maitu taya kwina thirikari iraruta wira na kwi uria irauga koguo hindi iria araiga no aneane nuthu ni arahoya nusu mkate niguo ararigwo atiriri ona korwo no horio nusu mkate yaki urahuthira watho riku githurano gitirari kiega ningĩ rĩu ona ũrĩa tũramera ambunge aya mekũu ona to muthi ũyũ nĩ nyuma na ũhoro ũcio mũnene mũno na wau to niĩ nĩ njũĩ kwaria Kĩmbaruya nĩ njũĩ kwaria Kĩnjaruo nĩ njũĩ kwaria Gĩikamba gũtirĩ itakwaragĩria na ruga ciao ngamoria atĩrĩrĩ we to nĩ ũrahotire na ũrahotana kinya ona rĩngĩ kura 10 turi we ũrĩa ũrokire kwĩhĩtithio nĩkĩ ũraregete kwamba kũrega nĩkĩ kuga atĩ nginya Raila oke na angĩahĩtithio na ithuĩ tũtikwĩhĩtithio marateng'eraga mbere na riu ngirora Wetangula ri ni wakirita uyu Orengo ri ni wakirita uyu ureciria mathiaga ati magoti-ini macio tu ithe ndimbeca marihagwo ni Raila koguo hindi ria mararihwo ni kumurehera maundu maingi no ria ndirera andu aitu mamenye tuhorerete uguo ti kuhorera ati to tutiui uria tungiuga na tutiui uria tungika taru ndona bunge ningi ni twayo wiki thatu tuikare gucina no turarihwo mucara tugucokereria hau ha bunge mweshimua ndagitari tukirora miario ya Raila Odinga na mukenya wa kawaida no akorwo akiuga kiria giothe akoretwo agitio no korwo ni magoti ni macira maria mothe matwaritwo magoti-ini ni ta gicunje kinene kia mo makorirwo magituo kuringana na uria megutwarite macira mau cio igoti-ini na koguo na riu agitia mugate kuria andu mangiuga uria kurakira gwati angikwira mutumia ni muritu ambiriria kuhaririria indo koguo na haha ukiambiriria thirikari ya urumwe wa kibururi thank you ni undu wa kahinda gaka kameme na tena mweshimiwa hamwe na inyuothe he maundu tukwenda tuthome thiini wa maundu maria marathi thiini wa bururi hau ya wiho angikorwo ni agia andu miaka ino iriri anengirwo nuthu mugateri angigia andu atia no kono kuhorere atia kana niguo angiuga riu ona ti carpet ye ne wikara State House umwe gaikara wiki imwe ungi akauma nake agaikara oko nginya carpet ni etagia ati na cioro cia mbeci kuogo cigakinya reke tuthie tukiroraga maundu ucio niguo thina wa character ya mundu wi mundu ni wega kwiroraga character yaku no witikirio maundu mangi kana ithenya ririho koguo thaici ukuona nginya gukorwo kwihinya muno ona mukenya anjiria kuga aca riu ni kaba kugie thayo akinengerwo kinuthu kimugate kiu no anengerwo kinuthu kimugate kiu ri ni ukiri ona giki kingi watigwo nakio ri ni gukiria na thayo ndungikiria na thayo njokie kiuria kiu tucoke thiini wa mibango thiini wa maica maitu ni tukwenda tugakoragwo andu a mibango na thiini wa gubanga maundu maria tuthomithagia andu nginya strategy na planning ikaga undu ti undu waku we ni undu wa njiaro cigoka ni wega maundu marekeka mutongoria Raila ari o muoyo tondu ria makiri na former president Mwai Kibaki oguo mweshimiwa auga monete ye ndoragia nginya katiba ino ati ina uru na ni aragwo muno ni deputy president Ruto nyamu ino nginya kanitha ekauga haina thina no ye eyonete no ye ukaingira 20% ni amenya uria gacithaka egiteini ku donate ati kwire andu angi he undu kungigaruruka na nikio wonire 2013 campaign shokire cia ICC akiremo gucimanage na nikio andu makiona haiya aya tungimarekia ri na gwathi uguo ri andu itu magweka atia na gwathire no undu
wake na nĩkĩo iguaga mũndũ ũgĩtwo deputy president rĩu thĩna ũrĩa naguo atarĩ amenya na nĩ akwenda erwo nĩ arĩa maragia nake arĩa maraigua rũthiomi rũrũ ati mũndũ ũrĩa wamũtuĩte prime minister etagwo deputy president William Ruto nginya gĩtwarwo Hague nĩ ũndũ wake tondũ marĩ mwena ũmwe hĩndĩ ĩyo na rĩu rĩ mwena ũyũ ũngĩ koguo nĩ ũyũ ũramũteithia hau hena thĩna mũnene na atige kuoyagĩra andũ wana tondũ agia gĩthurano bũrũri ũyũ nĩ wate bilioni cia mbere 40 bilioni ingĩ 12 ciarutwo gĩthurano gĩcokerwo thaa ici nĩguo aririkana kaũndũ kau araugire ira hwainĩ nĩgetha ingĩre ndege kai karari na bata atia nĩ kĩhonia ati kai karari na bata atia nĩgetha goke thaa iria araria nĩgetha ingĩre ndege tũkĩmenyerete ndege rwĩgi rũrakuua andũ koguo ũkona haha no wega mũkenya na mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria Kameme TV atige gũkorwo na kĩeha na nĩ ndĩrahoya andũ tũthiĩ na mbere kũruta mawĩra marĩa tũrutaga tũhorerete tũtakũrumana tondũ thirikari ĩho na katiba ĩrĩ ho nĩyo tũkũrũmĩrĩra ona hihi maũndũ macio arauga rĩ hihi no makorwo me mega no ndakae kwĩĩkĩra ye mwenye thĩinĩ no twende ona ningĩ ũrio in future gũkorwo kwĩna kĩ iturwa ici cia prime minister kana gĩturwa kĩacio marũgama either makorwo me senator kana me nĩ marĩ torĩa tene mũndũ nĩ akoragwo na kaũndũ nominated handũ kana andũ ragwĩra no watho na no wareha mawatho macio makũhinga hinga nĩgetha arĩa angĩ mahingĩrwo akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ ndũkarehe kĩgĩmbĩ rĩu rĩ akĩrehera ye mwenyewe koguo ũkona no mawatho nĩ makwenda gũcenjio tondũ nginya ũngĩrora wega mũno bũrũri ũyũ na no mwaka tũnyitĩre Uhuru mũno tondũ ndakwĩra ũngĩhota gũikara thĩ ũrore economy ya Kenya na devolution supporting devolution ni igoro muno na ugakora nginya andu mandikirwo mawira thini wa county na matikoragwo makiheo mbeca iria cikumahotithia kuonjorithia county cikure koguo ugakora thini wa management ya bururi ni gutuikite ona devolution ni tukite kugena goro muno hihi ingianengeretwo mundu ungi no ngiaremire na macio nimo maundu maria bunge maguthi makiaragiriria riu haha twakinya ri na thogothogo eno ri ni atia wega hihi tungika tuthie na mbere na no tuko tugiteithia bururi na ti undu wa mundu ati tundu ni arenda ni undu wa bururi koguo ona inclusivity ya nuthu mugate kana akorwo ni enda gutugwo ki okorwo maundu macio ni mathondekerwo thu bunge na mathondekwo ti mundu mwenyewe ati uretwo Raila wiki kwagire gukorwo no ucio akorwo naki na uhoro ucio ni wa 2022 kana beyond tondu thina uria uriho uria uracuthiria ningi haha ye noe amuthakaga mutego riu ri nĩ tũgũcokereria hau mheshimiwa bunge mũthenya ũmũthĩ nĩ ĩrũgamirie cikaro ciayo kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ ciũkĩte na gĩtũmi kĩnene no ũhoro ũyũ tondũ andũ a mwena ũrĩa kana atongoria mwena wa NASA nĩ maregete gũka kũrehe marĩtwa ma andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo kamĩtĩ-inĩ cia bunge nĩguo bunge thiĩ na mbere nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩnene gĩkĩ kĩa Raila Odinga na rĩu nĩ aheana kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe kwa ihinda nĩ kĩrĩkũ hihi ndũkuona tondũ ũyũ gũcũngĩrĩra gũtharara kwa maũndũ matiganĩte bũrũri-inĩ akorwo nginya bunge ya bũrũri nĩ ĩkorirwo ĩgĩteithia cikaro ciayo ora gũtirĩ kĩndũ kĩna kĩeha ta ithuĩ rĩu kwĩrwo ningĩ twamba kũrũgamia bunge wiki ithatũ tũinũkĩte na gũtirĩ mũmbunge wĩna ũndũ angĩka kinya na kũingĩra obici ya CTF ũkĩmenyaga wega ciana cia cukuru na nĩ irahingũrire na nĩ kũrĩ mbeca cikoragwo ciĩtĩtwo icio nĩ cia CTF cia bursary to rĩu gĩthomo kĩrĩa kĩreragwo nĩ kĩa mwaka ũcio ũngĩ na tũtoĩ wega kana nĩ gũkinya nĩ ũrĩa mbeca ihũthĩkire na macira ma Raila no ũngĩrora wega rĩ ta rĩu kwao ũngĩrora wega tondũ ona nĩ thiaga Gĩthumo na Kakamega na kũrĩa kũngĩ ũngĩthiĩ kwao ũkorora nginya ũgakora nginya cukuru nĩ primary school no yothe nĩ yanda kana nĩ njitĩku no andũ aya nĩ maheagwo mbeca to mbeca icio ciao mathiaga gwĩka siasa nacio cia Raila itirutaga mĩhang'o ya ũthii wa na mbere wĩra ona no ũrigwo maheagwo mbeca nĩkĩ na ta rĩu ona rĩu Juja ona andũ arĩa me wodi nĩ maroraga makarora nĩkĩ ndĩreka na kwaria nao naki nĩkĩona ithuĩ tũrarĩ namba ĩmwe Central Kenya namba ĩmwe Juja na namba kenda bũrũri-inĩ tondũ nĩ mũrakana andũ acio na we ndũrĩ mũgĩ gũkĩra andũ acio no mũhaka ũmorie nĩkĩ mũgwĩka na mbia icio no kwao rĩ ũguo nĩguo mareka ta rĩu nĩ twakĩrwo tũthiĩ wiki ithatũ na nĩo mararega kuga matirĩ marathondeka maũndũ mao koguo tũtingĩthondeka kamiti ithuĩ tũrĩ aiki
na tiate president ndangĩka ũguo tondũ rĩu twĩ bunge nĩwonire ona hĩndĩ ĩrĩa Kibaki aingĩrire athire na agĩcwoyo in na agĩthondeka thirikari yake nuthu agĩeterera kuona ũyũ nĩ kĩareka rĩu no president no rĩo mbĩtwo mũmbĩre wake nĩ ũramakia andũ mũno tondũ nĩ ta Ngai ũrathiĩ akĩmũtaraga no ũngĩrora wega maũndũ rĩu marĩa marathiĩ ma bũrũri ũyũ no maũndũ marĩa marathiĩ na andũ acio wamakoragwo makĩaria hĩndĩ ĩrĩa mena Raila na Korea mararia ũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa mwena to mũthĩ twatinda nao bungeri ona maraiga rĩu nĩ tũrũ tũinũke tũgwĩka atĩa na nĩ wamenya nĩ marakũria tũgwĩka atĩa no mũcara no kũingĩra na arakũria kana wĩna thimũ kana nĩ ũramũtĩp mũcara ũrakĩingĩra tũrutĩire wĩra ũrĩkũ tondũ rĩu nĩ hati MP ũtarakĩheo mũcara na mũcara ũcio nĩ ũraingĩra na mũico wa mweri mũkaheo ũngĩrora wega rĩ mũraheo mũcara tondũ mũraruta wĩra ũrĩkũ na mũno tao tondũ mere matinde barabara makĩraga ciana mathiĩ demonstration na tũrarĩ kinya Mathare gũkora kinya anake aitũ makĩheo mbeca no asibarati nao kohe ciana citũ mbeca andĩ nĩgetha tũmũrĩhe nĩgetha mũgoka demonstration no rĩrĩa tũramerire mũrarĩhwo mbeca bũrũri wanyu rĩu nĩ ũrona demonstration atari maratukanĩtie andũ othe no rĩu marĩ MP mũndũ wa maitũ reke ngwĩre me MP nĩ magĩrĩirwo kũmenya onao nĩ marĩte kiapo na Bible ĩyo ya kuga ũrĩa megũthiĩ kũruta wĩra na rĩu marĩa kiapo harĩa hatirĩ tiguo mareka mararuta wĩra against kiapo kĩrĩa kĩa Ngai marĩte harĩa na ndũgwĩtũra wĩ MP na no mwaka ũgacokeria Ngai kiuria kiu haya ndagĩtarĩ kĩhonia nĩ kĩrĩkũ ngerekano gũthiĩ kwĩna macira marĩ igoti-inĩ gũthiĩ gũtuĩke ningĩ nĩ kwagĩa na kĩriga kĩngĩ na ũyũ nĩ etia nuthu yake kĩhonia nĩ kĩrĩkũ kĩhonia nĩ twambe twĩtĩkĩre maya nĩmo mahinda marĩa tũrĩ gwĩtĩkĩra ithuĩ enyewe twambe twĩĩtĩkĩre maya twĩna morĩ mothe nĩ maitũ na tũtikae kũgĩa na wagagu tumenye twina president twina thaici nĩ aragĩcenjia ndakĩrĩ elect etereire kwĩcira ũthire thikũ 14 cira ũthire arĩa maraumbĩka ciihũ kana arĩa marehe mathĩna magasponsor kuma mwena ũyũ angĩ magetia kĩrĩa mwena ũyũ na nĩ wega atĩ bũrũri ũyũ tũmenye bũrũri ũyũ tiwa mũndũ ũmwe bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe ona mũndũ angĩkauga rĩu nĩ arenda kũnariba rĩngĩ ndakae gũkorwo noga akorirwo ataikaraga Kenya nĩ areyonera ũrĩa maũndũ mahana na no akorirwo agĩtũmĩka ũru na ndigwĩciria he mũndũ harĩa tũkinyĩte ũngĩkorwo agĩciria meciria ta macio na watho nĩ gũthiĩ ũrũmĩrĩirwo na nĩguo president akiugire watho ũrũmĩrĩrwo nginya maũndũ mothe mathire ye ndarĩ na ũru arĩa marenda gũka kwaria rĩ andũ othe me karibu koguo ndirona hena thĩna ũrĩ mũnene kĩhonia twanjĩrie gwetha kĩhonia nja wa katiba haya na gatiba twenda gũkamĩgarũra bunge tũgatũmĩrĩra katiba tũcoke bunge kana okorwo nĩ gwakorwo kwĩna andũ milioni ĩmwe rĩ mangĩcaina manyitane mathi IBC ĩno ĩraregwo rĩ no yo ĩgatũmĩka ona kĩndũ kĩngĩ kĩngĩendekana thĩinĩ wa referendum koguo ũrĩa tũrathiĩ guothe twĩna ihonia na gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna wagagu nĩona harĩa arauga rĩ Raila nĩwe ũrarĩ mũndũ wa mbere bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gwĩkĩra andũ akauga ũyũ ndakabingwo nĩ mũndũ ũyũ ndakabingwo nĩ mũndũ ũyũ ndakabingwo nĩ mũndũ na maraingĩra matabingĩtwo nĩ mũndũ ũrĩ waigua ũguo Kenya ĩno kana ona bũrũri ũngĩ thĩinĩ wa thĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩwe wauga nĩ ekwenda maingĩre na akauga matikabingwo ũcio nĩ ũhoro ũtarĩ woneka Kenya ĩno na waiguire president auga ona ũũ kana ũũ akiuga mũndũ wothe nĩ athiaga icarĩrie kura ũguo nĩguo nowe nĩ athire akiuga ũyũ ndakabingwo ona rĩu nĩguo tũramera moka to rĩu nĩ marakĩhĩtithirio nĩ ambunge ta ithuĩ oka kwaria ũkamwĩra we wagĩrĩirwo ũinũke wathurirwo nũ na nĩo marauga atĩ ye nĩ ũrũgamĩrĩire democracy ĩyo nĩ democracy kana nĩ dictatorship ona kĩnuthu gĩkĩ kĩa mũgatĩara arandĩria kwaria gĩgahota gũkorwo gĩgĩtũnungĩra ndĩramenyithio mahinda maitũ nĩ mathira ciugo cia mũico mheshimiwa ciugo cia mũico nĩ kwĩra andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa marona tũkirĩte tũrĩ ambunge kana tũkirĩte tũrĩ andũ a Kenya nĩ kũrora tũrarora na nĩ ndĩramera wega manyite wega atĩ president witũ na deputy wake president Ruto mamenye nĩ kwarĩ na cira warĩ ICC
na indiria wari ICC ni merirwo cira no wathira no meto koguo indiria marona tukirite magatiga kuga atiriri to ni ndigwa andu makiuga uguo muno andu aya makirite uguo tukarumagwo tugeka watia reke ngwire mundu ni ekiraga njata haha agera mundu tharia njata no ni aramenya ona ndangitharia wamera tondu ni athario kumweka ngero atari ona na reke ndakoirire ti mundu ungi uhoragia thitima kuria bunge ndiria maturuma muno ni uyu wa kapiu Chuga cia mwisho ndagitari. Bururi ni mwega tugokera rucini tugathi wira tukendana tukaruta wira tutikae gucungirira tondu economy ni tukwenda tuthina mbere gukuria wonjoria witu thiini wa bururi uyu na tutikae gukorwo na wagagu gwakinya mahinda ma siasa tukamathii na mbere no tha ici ithuothe tucoke mawira-ini turute mawira tu support bunge abunge itu aria me manyitireirwo ni katiba nigetha na Uhuru Muigai wa Kenyatta tuko tugithio uguo no tutikae kurumana kuria kungi tumathikiririe na tutikae kumonia rumena no tumenye ati bururi ni witu na tutiraũthama na nithio tuwendete muno na nithio onjoria na tunyitanirire mahoya-ini muno no ndo wa gavana ucio witu ratutigire wa Nyeri no ria ningi Nyeri ningi twatigirwo ni gavana wa kuu tuikare he mwathani na tumuhoye muno Ngai nowe ungihota gutunyitirira maundu-ini macio mothe ucio niwe maundu mothe ngatho cia mwanya muno mwecimu ngatho cia mwanya muno ndagitari na mwirero wa Kameme TV hau ni tugukorwo tugitirira ndereti itu ya muthenya wa umuthi tuma na mubunge wa Juja Francis Munywa Waititu undu umwe na ndagitari Stanley Karanja ni mwari wa maundu magi uteti na no akeiguira hatire na gitumi gia kumaka tondu waigua hihi maundu ni mambia kugaruruka Ngai ari ogitini tukwamba gwikirio hanini ni tugucokereria na mutamburuko wa mohoro. Thank you.